Itwacokeria ni wega ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ gĩikaro kĩa mũtaratara wa thirikari cia matũra nĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha. Gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩa kana na nĩkĩo kĩa mũthia ta ũrĩa tũtarĩirio nĩ Warĩ wa Nyambura mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio mweri wa kanana tarĩki 8. Gĩikaro gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ gĩa gũthũrima makinya marĩa makinyũkĩtio gũkinya haha tũkinyĩte tũrĩ ta bũrũri harĩ ũhoro wĩgiĩ devolution kana thirikari cia matũra, na hihi marĩa matakinyũkĩtio matanyĩtwo gũkinyũkio na njĩra irĩkũ na matanyĩte gũkinyũkio gũkinya rĩ. Nĩguo ũhoro ũrĩa na ithuĩ gũkũ studio tũkorwo tũkĩrikĩria twĩna mũgeni witũ ũĩkaine ta Crispus Waithaka. Tũkorwo tũkĩhutia maũndũ mangĩ matiganĩte no twarĩrie mũno makĩria kũhĩtũkĩra gũtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ 6 Karibu sana bwana Waithaka. Thank you very much. Thank you Mheshimiwa Ino. Kama ni magukinya hatukinyete mwaka wa 2017 kuma mwaka wa 2013 ni wana tatũthiĩte wega harĩ ũhoro wĩgiĩ devolution kana thirikari cia matũra. Mũriũkio wa Mũchoki reke njuge ũhoro wa thirikari cia matũra nĩ ũteithĩtie mũno, no ningĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ teething problems na gũtirĩ ũndũ andũ othe nĩ kwĩgerera megeragĩra ũndũ. Thirikari cia matũra nĩ iteithĩtie kũrehe development kana maendeleo kũrĩa mashinani, no ningĩ hena maũndũ mamwe makiranĩte matagĩrĩirwo hihi gũtuĩka devolved. Okay, thirikari nĩ amĩitĩine ũhoro wa national security nĩyo nĩ njega mũno, no handũ hangĩ mahutirie itonaga niĩ maoni makwa hagĩthiĩ wega nĩ ũhoro wa health kana ũgima wa mwĩrĩ. Ũhoro wa security no ta ũgima wa mwĩrĩ tondũ ũragitĩra mũndũ kĩũmbe, naguo ũrigitani naguo no kũgitĩra mũndũ ndagakue, na security nayo no kũgitĩra mũndũ ndakeherio nĩ thũ. Icio nĩ indo igĩrĩ itwaranaga. Koguo ngona nĩ wega korwo hihi no kũhotekeke ũhoro ũyũ wa ũrigitani kana wa thibitarĩ ndũngĩatuĩkire devolved. Ona gũtuĩka rĩu nĩtũthiĩte mũno nĩtuonete no wendi ũcokio kũrĩ thirikari nene. Okay, ũhoro wa gũcokia gwĩ thirikari nene no ũkorwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ gũkũbatara referendum na icio nĩ cost ingĩ. Nĩ referendum ĩngĩ ota gĩthurano, ũguo nĩ another cost. Nĩtũĩ gwĩ county cithiĩte wega mũno na ũrigitani, ta ũngĩrora ta Machakos kuona mũndũ ta gavana wa kũu nĩagũrĩte ambulance nyingĩ mũno, atĩ we warora ũrĩ hau ũkũoya immediately within 5 minutes, no rĩu thaa ici kũgometwo rĩ ona ambulance ingĩ mwa ingĩmatwara. Koguo ũhoro ũyũ nĩ kuoneka toguo national government yanyitĩtie security. Niĩ woni wakwa ndingĩrona o ũguo makorwo manyitĩte ũhoro wa thibitarĩ tondũ biũ ũgima wa mwĩrĩ na ũgitĩri itingĩeheranĩrio tondũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ta rĩu ithuĩ kana mũndũ wĩna hinya kana mũndũ mũtongu ũngĩhota gũthiĩ bũrũri gũthondekwo, andũ arĩa nĩ andũ ta gakuota 40 million Kenyans nĩ gakuota ka andũ acio kana hihi ona kae gũkinyaga kaifu andũ aya angĩ 39 million kana hihi 40 point rĩ marithondekagĩrwo. Koguo ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire thirikari ũnyite national government tondũ ona ũhoro wa kũmarĩha rĩ in fact ona county government no kũitia resources ũtikamagairwo mbeca iria ikĩgayagwo nĩ national government. Koguo niĩ nyonaga wega korwo ũhoro ũyũ ũrĩ national government no korwo mĩgomo ĩno ndĩngĩthiĩte nginya hau ĩkinyĩte tondũ rĩu mararĩrĩria ũhoro na county government national government. Koguo rĩu haha marĩ tũramacũganagĩria atĩ tiga nĩ ũmũthĩ ndĩronire rĩu president maikara thĩ na chairman wa governors na ndĩrona ta maiguana rĩ ũhoro ũcio nĩ ũkĩathiĩ ũru mũno na nĩ kũiguana harĩ kũregana na ũrĩa marenda tondũ nĩ mani no support president atĩ biũ ũhoro wa thibitarĩ na arigitani rĩ nĩ maũndũ wĩra mathata maya mũndũ akaruga gathiĩ kwĩ clinic ona ndĩtũitinense te mandagĩtarĩ mathiaga wathi kũ general hospitals agũtũma kwĩ clinic ciao. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ hiũarĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũtũmĩka kũrĩa ũtarĩ na mbeca rĩ ĩndũ akĩmũtũmaga kwĩ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũrasave maica nĩ tũrarora mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ. Ningĩ ũhoro ũyũ ningĩ nĩ mandagĩtarĩ no ndĩmorie kana nĩ mene atĩrĩ kaĩ matarĩ ũngai thĩinĩ wao, kaĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũmenye ndũhoyaga Ngai nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ mbere warwara rĩ wĩraga Ngai we nĩwe ndagĩtarĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ahetwo ũgĩ ũyũ nĩ Ngai athondekaga andũ a Ngai kaĩ matarĩ. Mũrigitani ũyũ nake kũringana na gatiba ya bũrũri wa Kenya rĩ arĩ na kĩhoto gĩa kũma nĩgetha matanya make mahingio. Ndirarega nĩkĩo ndacokera harĩa mũrikio wa Mũchoki atĩrĩrĩ mũthigari kaya takoma onake akĩrĩ na kĩrĩa ndahotwana indo icio cia security and kaĩ mũthigari onake atagĩkĩgoma agĩkorwo tũkũhũthĩra union ici nĩgetha andũ makuĩrĩ
no oro wa thibitari ti horo wa ciana na guthoma etondo na mundu wa guthoma na aga succeed no fiu ga guthondeka muro ona yo ga guthi thibitari uthondekwo ndungiuka ungihoragirwo thimu ni atongoria akua uri o gitanda-ini koguo horo wa ndwari ni uyona tene ndwari na cira nicio iniraga mundu koguo riu haha urekereirio piu na riu umenye ndungiona wambure mu county government kana kumbure mu national government nona gubira urathakirwo hagatagati mundu agakua aria mandikire hi gatiba kuri handu mabacirie hari horo wigi kuiganania mabataro kana motungata uri magari guko makigani gatagati ga thirikari na thirikari cia matura kuri maundu hi matarongoreirio uri magarire kurongorerio hindi yo to no rio kihonia iguri ya thino kigionki ni reke njuge horo wa katiba ino ni nyonaga iri 50-50 no ithu tutiaria kinyu as Kenyan tutiaria kinyu ndio ni jaga ndio ni jaga no tija tondu ithu tutiaria kinyu gukobia thirikari ya America tutia handu tukinyete tau ithu tuli o third world tondu na resources citu twakinya ati gukava budget itu wega ni ndwa indo iria tunacio guku koguo ni nyonaga katiba ino ni abacire na kuri andu maugaga no na mari na gitumi umuthi ni nyonaga andu mavotaga no ithu tukivoti yes mari na reason njiganu na imwe yari kanitha koguo ni nete kanitha muno gitio tondu kanitha ni tumagirwo ni Ngai kuririkania andu macoke back to the senses ha tiega na kanitha kivoti no ri tikurega rega katiba ituke no maugaga ehe thondeka iha o uria tetire gwita ithu marekire aria marikuo koguo ndirona tugithie muno tutacokete referendum muiko ni akire gutiri kiega kiumaga hega hihi mutataro kana mathina maya tuonete ni mihaririria mabũrũri wa Kenya gukinya haria tugitanyete gwako tugikinya tondu kaingi maundu maingi makianjia ni makona tumathina na haria no ri undu ucio wekinyira wega mathina macio mothe magoka mukamethera ihonia na mukamenya kuma hau muguthii na mbere na njira itariete hau niho turi ta bũrũri wa Kenya reke njuge ta bũrũri wa Kenya ni taru ni tumenyete katiba ino wega taru uti mundu toy mundu utari rema kana mundu uthomete ati fiu aria maugaga no ri na aria maugaga yes ri maugaga ni ndu haki na ki aria maugaga no ona ni nyonetwo nae ni ona maugaga no ni ndu haki aria maugaga yes ri ona ni monete aria makararagia niki koguo haha ri already tuthiite wega ta bũrũri reke tuge uhoro wa counties na county governments ni ndikiragana nacio na ni njega muno tondu ni macokete no gutiri undu utari maundu mega maguo na maundu meke tondu ni kore disadvantage na advantage cia county government tondu taru no nginya mabarabara ni mathiaga wega agriculture ni thiaga wega ona ithomo ringi ni irathi wega no warora ona maundu macio mothe magithiaga wega ri county government ino ne ringi kuhe wira ri itiraria koguo kona ona njira no imwe ya kunina nginya mundu uria wikuria ki wikuria thi no wathi national government ri na ya kuhe wira ri ni thiaga hau ena mathina koguo ni tuthiite wega no haria ndirona tugithii ri no nginya andu metikire guikarwo thi ringi maundu maya moneke riu ha magereire ri no nginya twethe solution ni tondu tutigikara uguo iyo mwaka mugomo uyu o mwaka riu kwina mugomo wa universities o mwaka mugomo uyu o mwaka riu na mutirahe atongoria aria mekwo bũrũri kũruta wĩra na ni hau bũrũri wa Kenya ũragira njĩra tondu immediately tari ithuĩ tweka gĩthurano okorwo ta opposition ya makoragwo kuo mambagiria siasa kuma hau ungithii ta America kuria twakobirie katiba ino ri ona thaici Trump ahota ri nduraigwo Bill Clinton yake ari akirire uyu wathurwo athii na mbere na arute wira kai Kenya oguo twakobirie ri kai tutagithii kumikobia uguo we wathurwo ri itikiria andu aria marute wira maruta wira weterere miaka igana akorwo ni gucoka kiwanja ucoke kiwa na nikio ni unaona andu mamite gitiri ni ndingiona time ya kuhura mundu uria wiho tondu time iyo ngona nduteke ndureke njeterere ihinda riakwa ndingirathurwo ndutire andu wira ona tukubatara miaka igana kwa maoni maku nigetha hau urauga ni turiite wega ri tugikinya haria twenda gukinya hari horo wigie devolution ungirora tari uhoro na budget ya tari twina budget ya githurano ya na ni horo wa national government tutigikona na budget ta igiri bũrũri ni ucoka thi koguo no nginya tuthurane nitombe tuhonie nguraro icio twahonie nguraro icio ri mwaka umwe kana iri tutharĩrio akorwo ni referendum ya gũsolve maũndũ mariku tumenye ni maũndũ mariku katiba ino itu ya Kenya iratuhinyĩrĩria ati tugutura tugiikara ohingo ciothe mechamanio ohingo ciothe commission cia gũsolve mathina maya niki reke twihe time ukone mwaka umwe kana miaka ino iri then nigetha ona korwo ni mugathe muthamaki Uhuru wa Kenyatta akiuma ri atige riu mundu uria ungi watwarithia
thirikari ina devolved government ri igakorwo riu ati mundu aingira aikarira gitiri ari gavana ndiaruta wi tugakuruta wira already mubange wega nake oko ni president ni aikarira giti uhoro wa opposition ri ni wega keep thirikari on its toes kana kumirora kana kumeceka how to charega no uraceka na njira iriku thirikari icio umagirire katiba iyo ri ku bururi wa America ri kai matangithio kurenge makofie oyo wahotwo kana uria thirikari icekagwo na njira iriku na iko matikugira kuguri matigethanduke mutatara wa Kenya ithu turi kuroraga ate wewe munyuke wa mucoki ukiruta wira haria ri turi kuroragira na ikoro undu ure wothe ure athina rigi ni corruption kana na andu life living standard ke kana muturire ure uhana ndu wa goro naki tukubangati na icio macio ni maundu magithondekwo na acts of parliament no mwana mwana ni undu kihititie ni kuruta thirikari mahikiro na hani acha ucio no kwa makiuria ciuria riria mona hi maundu matirari wega acha ina ukagira kugiriria uragiriria he maundu mokaga rimwe maundu unnecessary uceka thirikari na kumera haha na harecha bathi ni macorai tondu na nikio ona thina gukoragwo ngai na ngoma na ndungimenya ngai etikiria waganu nikio ukorokwo na nwagiririe no nigetha we wa mukaria ri watumu muno ri koguo uhoro wa opposition ni thina problem naguo no ni maceke tondu ni andu mathomete ri rimwe ni mahakitaga kandu matathiite cukuru tondu riu ri uraka kurehe maundu irrelevant ati o githothukirie mundu ritwa no mundu ucio ni arutite wira na haria biu uramuceka ni aretikira what is the problem with that koguo ni ndeciria ona thirikari ino ingiguka kana ithuĩ arĩa tukahota gukinya bunge ni tukahota kurora maundu maria tungithondeka na acts of parliament katiba ino yagirire we can do it to save maybe referendum aikorwo gutikahoteka ri ithuĩ tukire president kana mundu uria aikorwo ku atiriri hani wega maundu maya tutigoturira thina ni tuthondeke referendum gukorwo na ugaruruku katiba-ini no ni roboetie motungata ni roboetie wajiku kana muingi wa bururi wa Kenya na motungata ni mathiete matura-ini uria tondu riu ni ria ritanya riria inene muno ria thirikari cia matura gutwara motungata kuria mashinani kuria matura-ini icagi-ini itiganite handu guka guku mucio ni rufu kuka kugira motungata matiganite undu ucio ni hanikite undu ucio ni hanikite makiria muno na national government ino ina itongorio ni Muigai Uhuru wa Kenyatta ona deputy wake ni mageretie muno tariu ria matwarire kiuta huduma center thiini wa counties kana town-ini ucio ni undu mwahuthirie andu maundu biu ito nginya guke Nairobi kana uthie ringi headquarter uhoro ucio ni ukuona ki ni kuona no haingiria haria undu uria ungi ni ati leadership kana utongoria naguo wa county ri ucio ni wa bata muno uhoro wa atongoria metagwo MCAs na governor wa county agikorwo ti mundu urenda maendeleo kana uthii wa na mbere ukinya mashinani ni madokinyaga ani tuonete ta witu Mombatha aikorwo kuri andu makondo matigakinyirwo ni undu matikinyagirwo no ikora county igirigi andu aria mena development conscious andu aria mendete fiu uthii wa na mbere urona county ni thira fiu na ni thira no ona barabara ni ciakirwo ona mathibitari tha ici ndio ukora governor ucio ni andika mandagitari make na andu ake magathondekwo no mundu uria ungitari no horo na mundu mwiyendi tari witu Mombatha mundu wendete oda yake uguo ni mugothiaga andu uko marakwa ku General Hospital thank mu no biito mathaa maitu ndero ni marakundera uri kuria mwena wa Mombatha na kuu ni kuratania uteti ni umire kiama kia Jubilee uregira kiama kia maendeleo chapter niki kiratumire kiniki kinyari na niki kiratuma ateti aria ngia Jubilee maramirisia maingi ni guoya wake kana niki kiratuma maume Jubilee mathisia maingi rekegwe heka watho kahitukitio ndo bunge no ati we ungigathie nomination ugwe uti handu hangi ndungirama koguo ndoto uria untawathondeka githinjiro haria tondu andu no moragane muno na andu ingi matimenyete wikio gikabu kimwe ati we wathie uhikirio haria wiki atia na mundu wothe mundu popular aninagirwo nomination mundu wina kura na mundu andu mendete aninagirwo nomination na nikio ona higo cio nomination yekwo mundu ura popular angiruga kiama kingi no thura ko na akona sympathy vote riu tha icio horo wa Jubilee tijo no ningi majeno ya kiama ici ciingirie ciothe ingira hari iyo ni arehire thina no na tha ici ni twaria rais tataru ni gima Jubilee taru kure Mombatha oro wa taru Nyari constituency ni ndi Mugikuyu na ni ndu wa mitegete ku na ku ni kure ikaria ku ithuĩ ndathie
nomination twarorire ukiona twathi nomination ina ni mago yende na kura twandikithitie kura biu na nomination ya Jubilee gotire mundu ngejita na digitida agikoma ndegiteng'ana na nduku twandikithitie kura no wahe nomination ya Jubilee siasa ile gako ku ni mundu waku ni ati kiama kianyu na president wanyu ni manyita kiama kianyu Jubilee na Gikuyu na niĩ nĩ ndĩ ũteti-inĩ koguo andũ aingĩ matiũĩ kũrĩ na ũteti wa ciama handũ ha ũteti wa mũndũ kĩũmbe na ciĩko cia yes atĩ rĩu gĩkĩ nĩ kĩama kĩao ta ũrĩa ODM monaga nĩ andũ arĩkũ rĩu gĩkĩ nakĩo gĩtagwo nĩ kĩama kĩao rĩu niĩ twarora rĩ tũkĩona rekei nĩgetha kura cia president itikanore rĩ reke acio moe nomination certificate andũ akũrĩ andũ aku no ithuĩ tondũ twĩna kura citũ rĩ biũ rĩ arĩa nĩ marehe na ithuĩ tũrehe na nigetha tutigakorwo na ubaguzi na nigetha ona ithuĩ Gĩkũyũ tondũ tũhũragwo mũno twĩragwo tũrĩ ũkabira tũrĩ kamwene ĩyo nĩyo njũgũmĩrĩra tũkoragwo tũgairwo kũndũ kũrĩa na nĩtũmenetwo biũ koguo rĩu twamenwo rĩ tucoke tuoe certificate rĩ maugaga nĩtuoka kũmatunya ũthamaki kwao nĩguo maugaga koguo ũkĩmenya haha rĩ reke ithuĩ tondũ nĩ gĩtĩ tũretha nĩ ũndũ wa andũ aitũ rĩ reke twĩhithe hanini no maendeleo chapu rĩ menye nĩ outfit ya Jubilee koguo ĩrĩ okay ithuĩ tũrĩ oraini na ĩrekĩra mũnene campaign kĩũria kĩa mũthia umĩte kaunti ya Nyeri mũraumire kaunti ya Nyeri ũgathiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha na mwena wa Gĩcũa-inĩ gĩcigo kĩu kĩonekaga ta kĩnyitaga mwena wa mũng'ethanĩro mbaru na njĩra nene nĩkĩ gĩatũmire ume stronghold kana kũrĩa president Uhuru Kenyatta anyitagwo mbaru na gĩkĩro kĩnene mwena wa njĩra nene uthiĩ kũrĩa atanyitĩtwo mbaru na gĩkĩro kĩnene kĩhanaine mwena wa mũng'ethanĩro okay niĩ ngiuma gwitũ Mathĩra ndathiĩte kũrĩa gwetha wagĩrĩru kana kwa Rama na ngĩthiĩ kũruta biacara kũu na nĩtwanyitanire mũno tũrĩ andũ aingĩ kũu na tũkĩambĩrĩria gũcokanĩria rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũkoragwo namo kũu ma biacara citũ nĩwe Mũgĩkũyũ athiĩ handũ athiaga na akenjera na akambia kũ invest kana gũtaha hau koguo andũ aitũ nĩ mena indo kũrĩa na nĩndakorire andũ mena indo andũ na marathĩnio andũ thaa icio na nĩmekĩrĩtwo heho mũno atĩ mũtingĩũka gũkũ na mũtwathe nĩ mwatũtunyire mĩgũnda nĩ mwekire atĩa maũndũ maingĩ tuigagĩrĩrwo koguo rĩrĩa twanyitanire biũ na tũgĩũka na tũkĩmenya rĩu nĩtwĩyũmĩrĩirie biũ na tũramenya atĩrĩ no tuone kamweke rĩ makĩnjĩra thiĩ ũrũgame gĩtĩ gĩkĩ na ngĩrũgama hau nĩgetha korwo ndĩ wa mũndũ wothe rĩ still no kĩo gĩtũmi kĩmwe kĩratũma nyume Jubilee njoke chap nĩgetha andũ matikone ta ndĩ mũkabira koguo no ndũgame na ningĩ no getha twethe kura cia andũ aya metagwo ikamba rĩ moke mone nĩ twendanĩte na tũhũrĩre mũthamaki witũ kura twĩ hamwe koguo ũhoro wa kuma gwitũ Mathĩra nĩ gũthiĩ gwetha kĩ wagĩrĩru kana gwĩka kĩndũ gĩtagwo diversification wewe ũgathiĩ biacara no ũgakora kũrĩa wathiĩ biacara rĩ nakuo nĩ mũrabatara unity mũkanyitana na mũgathiĩ hamwe Thank you Mr. Waithaka thank you mũno makĩria nawe harĩa hothe nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera mũno makĩria tũkĩaria ũhoro wa thirikari cia matũra na nginya ũteti ũrĩa ũgĩikaire gũkũ bũrũri-inĩ njĩtagwo mũriki wa mũcokia handũ-inĩ harĩa othe matũma gĩkũnjo gĩkĩa mũno gĩgũkinyĩre na njĩra ĩno theru na ya waragania thank you mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra nĩ gũcemania na mũthoni wa mũkiri na Ken wa kũraya ona ciahanda thaa ĩmwe na thaa ithatũ makunyĩrie marĩa mangĩ tũgũkorwo namo